gavana Simba Arati yarene ya Gusii rucini ruru ndoro rakaririe gavana Arati akiuga ati thigari ici cikwendaga kumunyita niwe kihoya minista wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki aingirire. When I came in, I found that the police, they had strategically been positioned the JSU. Kuringana na Simba, ruhonge rwa borithi rurigicĩirie wabici yake thikũ nini kuma rũgũria sako kũrĩa atwarithia bodaboda 6,000 taũni-inĩ ya Kisii mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. There were recce squads after we launched the sacco for bodaboda in the municipality. Kuria ugĩte atĩ nĩharĩirie gũtungatĩra aikari a kaunti ĩyo hamwe na kũgitĩra ofici yake gũtekũmakania ũgwati ũrĩa ũragerera, rĩu akĩũria rũhonge rwa ũgitĩri rwĩtĩkĩre gũthũrima nyũmba yake ũndũ ũmwe na ofici yake, akiuga ye ndarĩ na mahĩtia o mothe. I'm not scared of any cell, any prison. Atongoria erĩ ikundi cia atwarithia a nduthi mathire na mbere na kũrũa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kamĩtĩ ya ũgitĩri mathiĩ ofici-inĩ ya atwarithia a nduthi thĩinĩ wa thirikari ya kaunti na kũmĩhinga, makiuga rĩu ũthuthuria nĩ wandĩkĩtwo nĩ DCIO. Tumeweza kufunga hizo ofisi na tukadeklea kwamba hapo inakuwa ni ile tunaita kwa kizungu scene of crime scene, sababu ya yale mambo yanaendelea kufanyika pale. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kisii Charles Kasses ugĩte atĩ mũmbũrũri-inĩ wa ofici-inĩ ĩyo nĩ mahonokirie indo cia thirikari imwe tia gas kũrĩa rũhonge rwa kaunti ĩyo rugĩte atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo na mĩtaratara ĩngĩ sekta-inĩ ya ũkui nĩguo atwarithia a nduthi makorwo makĩandĩkithio sako-inĩ na makorwo makĩhũthĩra reflector ya blue ũndũ ũmwe na kwandĩkithia nduthi ciao na namba plate iria ciumĩrĩte. Tuliweza kupata habari ya kwamba kuna vifaa ya government stores ambaye kama vile tear gas, vimpo ya kuchapa watu, hizo zilipatikana pale. Ni Muthingi TV, ni Sabungedo wa Jobu. Tugetigane na icio ciĩgiĩ kũnyitũkana mathĩna